John Mbugua irigo rĩngĩkũra nĩ gũtirwo rĩtiragwo. Inyuĩ mũkire gũkũ gũtira family ĩno ya John Mbugua, Ngai aromũrathima. Hamarĩtwa njĩtagwo John Gamba wa Njenga kana Meja, ndĩrahoya wĩra wa gũtungata andũ a Gĩthũngũri ta MCA wao. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you mũno kũrĩ marĩ nja ya Gĩthũngũri na no rĩtwa tu aikare thĩ. God is good. Njĩtagwo Wangarũro wa Nyamũirũ, ndĩragoma gĩtĩ kĩa MCA kũrĩa Rwai Ward na kĩama kĩa DCP Tukomboe Kenya. God is good and all the time. Niĩ njĩtagwo Injinia Njoroge, witũ nĩ gũkũ Ngewa, na niĩ ndĩrarũgama MCA kũrĩa Ngewa Ward na kĩama kĩa DCP. God is good and all the time. No urigwo thure ndure wa miona Gĩthũngũri na ndakĩrũgama na roti andũ arĩa mararũgama gũkũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Joan Wanjikũ wa Njũgũna aka Smarter. Taugai Smarter. Smarter ndio form kule Kiambu. I'm a personal friend to John Mbugua, is my friend. Na nikio ndĩ gũkũ na mũciĩ ndikĩrio mũgeni tondũ my campaign chairman aimete mũciĩ Mr. Mũkĩebe salimia watu hivi wakuone tutwarana woguo tuhotana woguo nginya kilo nĩ mwakiona nĩ imwe na to nĩ ndarigia na mũcako eri ndeto ngiumire wega ũguo gũtikĩrathimo nĩ Ngai andũ a Gĩthũngũri. Thank you mũno gũcokeria mwena wa kĩgongona Kidikoni. Na wĩra kuria thiĩ na mbere na kũrĩa mũno no kũrĩa ararĩa haha ndiamekĩrwo nĩ wamũhe irio. Tũthiĩ hau hangĩ andũ a Ngai njugire njathĩkĩrwo nĩ njugire njathĩkĩrwo nĩ ũratanuka no ũyũ ũratanuka gũkũ ti mũndũ ũngĩ ũratanuka. Ndĩraiga atĩrĩrĩ nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ ndĩraiga rekei tũthiĩ hau hangĩ ndĩrenda tũthiĩ hau hangĩ harĩ na gĩtĩ kĩngĩ gĩtagwo gĩakĩ kĩa MP. Mũndũ wothe ũrenda MP nako wa gũkũ we gũkũ oke ahĩa ciake akorwo ndarĩ kuo nĩ ngũmenya ũrĩa egũthiĩ. Mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ kĩa MP gũkũ Gĩthũngũri, mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ kĩa MP, mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ kĩa MP, niĩ ndirĩ mũndũ itarenda kũhe, mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ kĩa MP. Haya kinyana no ũrenda gĩtĩ kĩa MP, hena ũngĩ mũndũ akainũke hiũa no ũrenda gĩtĩ onawe, mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa MP Gĩthũngũri. Rekei ndĩmũteithie he ũndũ ndĩrerwo haha na nĩngwenda kuga harĩ ũndũ ndĩrerwo haha na nĩngwenda kuuga wega. Mwathani arogocwo ndikuga rĩu a Gĩthũngũri MP wothe ũrenda gĩtĩ kĩa MP wĩ kũndũ kũrĩkũ tondũ wona ndaiga gwĩtwo andũ mũndũ agwĩtake kana itiguo mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ kĩa MP Kenya nĩ gũkũ nĩoke haha. Mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ kĩa MP othe nĩ moke haha ndĩrenda kũmona na maitho. Andũ othe matigĩtĩkĩra gũka mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa MP monake no kũgeithania na kuga kũrĩa ararũgama. Haya andũ acio me haha mũndũ wa Ngai nona hatirĩ mũndũ ũngĩ acio angĩ ũreke thingĩtaga ũguo ndĩreka. Aya nao matwarĩrie marenda gĩtĩ kĩa MP Gĩthũngũri na Kenya ng'ima nĩ tũranyitana Kenya ng'ima o mũndũ nĩ rĩtwa na kũrĩa ararũgama. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atwĩte tũhe ũhoro wa manifesto kana itiguo. Rekei tũthiĩ America twanjie ladies first. Mwathani agocwo rĩngĩ. First of all abira biza ciakwa gwĩ family ĩno ya John Mbugua. Pole sana Mwathani athiĩ na mbere na kũmũmenyerera. Hamarĩtwa njĩtagwo Karo Shiko wa Kĩnuthia kuma Komothai na niĩ ndĩracaria gĩtĩ kĩa MP gũkũ Gĩthũngũri na kĩama kĩa DCP na ngamũhoya mũnjige meciria-inĩ manyu ngoro-inĩ cianyu na mahoya-inĩ manyu. Angĩkorwo wĩna mwana ũrerete ũgaciara ũkarera wega na ndarĩ ona wĩra, you have all the reasons gũgokĩra tene uhe kura yaku
tondu ndina mubango wao ngoro-ini yakwa. Thengio muno. Bwana sifiwe. Mwathani agocwo. Ani hari twari akwa njitagwo Kiarie Kenneth kana KK ndirarugama giti kia mbunge mwena wa Rari ni murimo uyu ungi na ndirarugama na kiama kia DCP na njuge njukite guku ni undu wa maciaro mega toguo twerwo ni Bishop Mbugua ni maciaro mega itheti maciaro mega na nyimbo ni atuinagira njega cigatuma tumenye uria maundu magirire guikara ruriri itheti guo koguo niwe tukire kunyitirira na ndimwire 2027 mutikanetĩkĩre gucokia maciaro moru ruriri rutikahuke na nikio turauga one term. Thank you. Mwena wa kigongona na miena ĩrĩ ya atongoria na murata wakwa John Mbugua na family yake na aikari a guku na ageni aria mukite muriega ringi maritwa makwa njitagwo Moses Ndung'u wa Giceru na nie ndoka kurugamirira muheshimiwa wakiri Charles Thiong'o speaker wa bunge ya Kiambu ni tondu onake ni arenda giti kia MP thiini wa Githunguri na ni murakimenya kura cia maoni cia ikio kuratuikire ni otongoretie gukorwo akiendeka muno. Ngai wa amurathime na amwike maundu mega. Asanteni. Bishop murata wakwa Bishop Kago atongoria othe all protocols observed hamaritwa ni nie njitagwo Njenga wa Mabati na twitanaga na Mbugua Ngarana njuge ni ngoretwo mucii uyu tugibanga mathiko ona kwi hingo ndirari komiti-ini na ndirauma guku thaa 3 cia utuku njuge Mbugua na family kuruz mami ni kindu kiruo muno tondu nani ndaruthire mami witu ndikana kanini no nguhe hinya ngwire o ati riria waruth mami wanyu mahoya maria arakuhoyagire guku thi riu ari kunyitagirire kuria iguru riu urerutaga nyimbo cigatwika hit after hit na gutire kindu gia kugeria kireme tondu kuria araikaine mamu wanyu ikarite hau metha-ini agitwara cira waku na wa family yaku mbere ya Ngai njuge nie gwitu ni guku Githunguri na ni nie nyitireire kiama kia DCP kia Rigathi wa Gachagua na nie ndongoragia rwimbo rwa one term njuge Bishop neugire kwa Wainga ndagacoka na ithu andu a DCP ni twaugire gwa Kasongo tutigacoka na wira witu ni wa gukumithia Kasongo na aria mamumaga thutha. Ngai amurathime na twi hamwe muno. Asante sana. Mwathani agocwo tugithania guo riera-ini ni njitagwo Samido na ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani nĩ rumwe ndahoya tuo gũtuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona ningĩ ona riũa rĩngĩkara rĩrĩa rĩũru kĩndũguo nawe nĩtũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata guo ndĩna matĩ ndikahuka ndĩ haha kũrehe pole ciakwa kwĩ Mbugua na family yanyu na ndĩretha gĩtĩ kĩa mbunge kũrĩa gwitũ Nyandarua Olchororok constituency. Thank you. Thank you tuthiĩte wega andũ acio nĩ mathiĩ wega niĩ ndĩmũrĩte tira maraiga one term na niĩ ndiramenya nĩ ũndũ ũcio marauga na niĩ ndiramenya ndĩraiga atĩrĩrĩ tondũ ndiramenya ũhoro ũcio ndiĩ ndĩraũmenya ũrĩa kũrathiĩ niĩ ndĩ mwena-inĩ ũrĩa ũngĩ wa kiugo wa kuga tũthiaga igũrũ twĩna kuria Mwathani arogocwo ithuĩ nĩguo tũraiga ithuĩ tũrorete o matu-inĩ ndĩrenda kuga rĩu twĩ hau hangĩ seneta me gũkũ Senator na women rep mokanire Senator na women rep andũ acieri no bunga na maroka marĩ o eri ndĩraiga women rep na senator ire tiguo twaiga nigetha rĩu hau hangĩ tũthiĩ kinya president tũrĩkĩtie. Ai mwena wa kigongona na kanitha wothe wa Macakaya arĩa mokĩte kuomboreza kore my brother John Mbugua ndoka kurehe pore ni tondu wa maitũ itu nĩ athiĩte mũkaga na no kũtũthiaga ithuothe kũu gũtagaga ime ndoka gũkũmĩrĩria ngwĩre ũmenyage hĩndĩ ĩrĩa watigwo nĩ mamu wanyitirĩre baba
na hindi rĩothe ũkorwo ũkiumagara ũkamenyaga wĩna arata na kũrĩa nĩ twĩcemanagia tũkaria tũkomanĩrĩria na tũgoka tũkang'etia mũthee na tũkarehe ngoima tũgakena tũrĩ hamwe. Wa mũico biũ o ũguo maitũ ahurũka tũhoya mũrimũ ũcio onaguo ũrohurũkĩra hau, gũtikagĩe mũndũ wa bamĩrĩ kana arĩa othe mokire makagĩa mũrimũ ta ũyũ. Na nĩ ũndũ wa ũguo ndamwendithĩria Ngai wa muoyo amũrathime. Ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa seneta wa kaunti ya gũkũ Kiambu, gwitũ nĩ haha Gatundu South, ũguo mũrenda njuge ndikuga. Mwathani agocwo rĩngĩ mwena wa Kĩgongona, the clergy na aikari a itũra rĩrĩ, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Mũmbi wa Gatheca, Gen Z kuma gũkũ kaunti ya Kiambu, na mwaka wa 2027 ngakorwo ngĩhũranĩra gĩturwa kĩa mama kaunti. Nĩ mũrenda mama kaunti kairĩtu? Nĩ mũrenda kũrũgamĩrwo nĩ kairĩtu minji? Aciari itu inyuĩ mũthomithĩtie na nĩ mũrona ndĩna mayũ ma wĩra, nyama no ciage kũihũra mũkuha, no hakiri na wĩra wĩ moko, githĩ tiguo? Koguo mũkanyitĩrĩra na kura cianyu. Rĩtwa nĩ Mũmbi wa Gatheca na kĩama nĩ DCP. Ngai wa muoyo mũrathime. Nũngaria atanaria ndĩrenda kairĩtu karĩa goke. Nũngaria akĩaria kairĩtu karĩa getirwo nĩ pastor goke haha. Mwathani agocwo. Tũgeithanie ũguo korwo wĩ mũrathime na guoko. Bwana asifiwe. Kũu thutha Bwana asifiwe. My Lord Bishop, clergy, and all protocols observed. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Macinũ Ngari na ndĩ mũhonoku na ndutaga wĩra ũrĩa ndutaga ndĩ mũhonoku, na njũkĩte mũciĩ ũyũ kũrehera birambi ciakwa. Nĩ ndarĩ gũkũ Sunday ngĩkora Bishop mwarĩkia gĩthomo, ndaumĩte mũrĩmo ũrĩa kũrĩa kwĩ mwanake ũrĩa ũregerire ngero na aragera family ngero, nĩ tondũ tũtirĩ twacemania na Mbũgua, katiguo Mbũgua, no nĩ nyendete wĩini waku na ndanaigua ngaigua Ngai ambararia mwanake ũyũ, na nĩ wega kũnyitagĩrĩra iheo tũtekũhũra, tondũ nĩ mwaigua wĩra ũrĩa Mbũgua arekaga atĩa. Nĩ ũrarĩ breadwinner wa mũciĩ ũyũ, na nĩ twokire tũkĩgĩa time nao na baba na sister ciake na indo itũra rĩ na tũkĩarangia. Ona ndakora gĩthomo gĩthirĩte ndaikarire gũkũ ngĩnyua cai, ona capa ndarĩire gũkũ. Na niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũkĩona mwana wĩinĩire nginya mũciari nĩ amwendete, Mbũgua ũhana tani. Niĩ na ndirĩ sister no nĩ ndĩ brothers, na no niĩ mũciĩ witũ wĩ thĩ mũno, na no niĩ Ngai onire atĩa ona korwo ndikinyĩte harĩa horĩ, Ngai to akĩnjiguĩrĩire tha. Na niĩ ngũhoya Ngai akwambararie makĩria nĩguo hote kũrora baba wanyu. Gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta mũciari, na gũtirĩ kĩndũ wagĩrĩire kũrora mũno ta mũciari. Mamu wanyu ararĩ mũtumia wa wĩtĩkio, tondũ atĩ arahutagia nyũmba yaku, akauga agathiĩ warĩkia na wĩna family, na warĩkia wĩ mwambararie, arĩkia rũgendo wĩ mwambararie. Ngai amũrathime, mũgĩe na thayũ. Gũkũ nĩ twĩna rũgano tũreka mĩtahato ĩmwe tiũĩ, kũndũ mũtumia akuire, ciana ikoretwo irarĩ njera, koguo tũmenyerere mũno. Ũguo twerwo mũhunjia ũmwe waria haha awa ũmenyerere mũno thayũ ũrĩa mũtũrĩte na ciana ciaku na mũciĩ waku. Kũngĩgakinya Ngai angĩkenda mĩbango ĩngĩ akarehe kũndũ gũtangĩgĩa kĩ haro, no nĩwe kwenda gwĩthurĩra hau hangĩ. Njokie ngatho tondũ nĩ ndarũgamĩte, na mbere ya kũrũgama ndarĩ MCA, twakoragwo na gĩtau wa Kagwe mbunge ya Kiambu, na nĩ ndathire ngĩrũgama gĩtĩ kĩa women rep na mũkĩhe kura ciarĩ nyingĩ mũno. Kuma ngoro yakwa gĩtina, Ngai aromũrathima, na ngĩũka namba 2 yarĩ strong, kana tiguo? Rĩu kuma hau nĩ ngĩthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ndutaga. Nĩ ndutaga wĩra mwega, thiĩ na mbere. Nĩ mwendete kameme, nĩ mũrakahoera, nĩ mũraigua ũrĩa tũrahũrwo mbara. Ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩra andũ ũhoro wa kũrĩa gũtarĩ kwega, tũkauga tikwe, tũkauga ciana itige kũragwo, Ebola tũtikwenda, kana mũrenda Ebola. Tũcoke tuge nĩ tũrona tũkĩamũkwo ta rũrĩrĩ rwitũ, na nĩ ithuĩ tũkũrũgamĩrĩra kĩ
rũrĩrĩ rwitũ. Ta rĩu seneta witũ Karũngo ndarĩ kũndũ gũkũ Ero Karau, nĩkuo mena metho tũgĩetha gĩtĩ gĩakĩ kĩa Ero Karau nĩguo tũrũgamĩrĩre rũrĩrĩ rwitũ. Tũraiguire mũndũ wa Mombatha akiuga atĩ twagĩrĩire kũhaicorĩtwo gũtiganĩrio. Rekei tũrũgame na rũrĩrĩ rwitũ. Thengio aini aitũ, a Waithaka wa Jane, a Samido, a Ambitious, aini arĩa othe mũrarũgama na kĩ? Aini aitũ mũthi na mbere, mũhetwo kanua kau mũrũgame na kĩ? Na twĩ Gĩkũyũ na tũgũtũra twĩkĩ? Hau hangĩ ngũthiaga na mũthuri wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa wabutirwo atĩ nĩarĩrĩria gĩko marigiti ndĩkae gũthario na kĩ Bishop reke njũrie andũ atĩrĩ nĩmekũhe ngeithi cia Rigathĩ wa Gachagua. Ngeithi cia Rigathĩ wa Gachagua tondũ no tũrĩaria ndemwe na akinyĩre o hau athiĩ na mbere na kwarĩrĩria rũrĩrĩ. Rĩu rĩ ndĩkĩrĩ DCP na ndarĩ mwana wa mbere wa Mũnyoro, nĩmũkahe kura, nĩmũkũhe hinya wa kũruta wĩra ũcio ndutaga. Niĩ ndiũĩ nginya pastor tũtirĩ twacemania na nĩahe kairĩtu, na rĩu kairĩtu nĩwona mami wenda gũikaraga gwakwa tũgũthiĩ nawe na thengiũ nĩ wĩra ũcio ũrarutaga. Tũkũmũhe course ya caregiver katiguo engineer MCA, tũkahe course ya caregiver tondũ gatiaro nĩ kararoraga mamu wega na no mũkona ũrĩa Ngai egũgeka. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Thank you. Harĩa ndahĩtia pole sana. Nĩ andindĩka no nĩ ndagĩtindĩkĩka na ndagĩtĩkĩra. Ndĩroria atĩrĩrĩ nĩu he mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa gavana. Nĩitakĩrĩ na itherũ. Ike kama wagĩtheka ndiana gavana. Mwathani agocwo, my Lord Bishop na kanitha wothe na arĩa othe maranyona njoera guoko ũguo hamarĩtwo ngetwo Njurua Njirũ na nĩ ndehete rambirambi cia gavana, our incoming governor John Mwaura gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngamũhoya mũmũhoere mũno na mũririkane angĩkorwo nĩ mũkwenda rũciũ rwa ciana cianyu rũgakorwo rwĩ rwega, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ballot-inĩ tũrathura tiga John Mwaura. Na mũririkane ma MCA maitũ marĩa mekuo mathiĩ o mũndũ wothe wa Kiambu athi orie MCA wa kwao matũhingĩire mbunge nĩkĩ. Bwana asifiwe. Ngwĩciria nĩ ndĩrona ta president ekuo. He mũndũ enda kĩa president kuria atĩ nĩarũgama kĩa president mũndũ wa Ngai. Waithaka wa Jane nĩrũgama kĩa president ye. Gũtirĩ ngwĩciria andũ acio angĩ nĩmekũmahe harĩa hagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nĩtũthiĩte wega andũ a Ngai. Mũmenyaga nĩtũrĩkĩtie tiga nĩ inyuĩ mũratũma tũikarange gũkũ. Ndĩrenda kuga gũkũ na Gĩta wa Kaguĩ nĩ mũira wakwa. Gĩta wa Kaguĩ nĩ mũira wakwa. Niĩ ingĩgakũhe handũ niĩ na ndũgamĩire makanitha mothe ma Gĩthũngũri Bishop nĩamwĩra nĩtũranyitana. Ingĩgakũhe handũ ũcoke ũndiganĩrie gũkũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndigakũhe. Ĩra ũcio ũngĩ nĩguo. Atĩ we tũgũthikĩrĩrie no niĩ tũtarĩkĩtie watũtiga kũ. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe warĩtie haha tafadhali tũtarĩkĩtie ndũkageria gwĩka atĩa. Wathiĩ hau hangĩ tũrĩcemanie tondũ no tũrĩcemanie kana nĩ gwakwa mũrĩũka ũmenye ndigakũhe na niĩ ndirĩ itherũ. Hau nĩ hega andũ a Ngai, andũ a gĩthomo hau nĩ hega. Ndĩrenda tũthiĩ pati ya mũico ndĩmũrie gĩthomo gĩkĩrathira tene gĩkĩ rĩu no tũigirwo kuria. Wenda gũtũiga gũkũ tũtũige na niĩ ũmenye mahĩtia nĩ maku. Andũ aya matikaiga nĩ ahunjia mathũkiri gĩthomo. Mũndũ wa Ngai mekuga ndĩ hara nĩ haki na no njugire haha nĩ tũkũrĩkanĩria Thika Road tũtigũthiĩ mbere. Mwathani agocwo. Niĩ ndĩ Bishop and I'm so strict with the time. Bwana asifiwe. Twĩna ini makĩria ya 60 na othe mangĩrwo o mũndũ aine kĩbungo kĩmwe rĩ macio tũrĩthikana thinacara na torĩa ahunjia meka o kuoya rĩtwa securities kuoya rĩtwa ũkauga rĩtwa tũine acapella DJ na njũrie aini othe artist arĩa matonete DJ Sony mamuone we rĩu ũrarũgama ũrore na hau thutha rĩ
na nä kä kä agå irwo nä ikorobia rä rä u å rarå wone kä kärai thä. Thank you. My Lord Bishop na hunjia othe arĩa mwĩ haha, Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ aromũrathima mũno. Ndĩmwĩre athikĩrĩria aitũ na eroreri rĩrĩa mũrerorera TV, mbũri noru ndĩthĩnjagwo ta mbũri hĩnju. Ĩno nĩ noru, koguo twamũiga ndagĩka nyinyi tu mũtikae kũmaka na Ngai nĩekũmũrathima. Ndathi kũnĩhama na brother, tondũ nĩ twagĩa ndũgũ na nĩ twagĩa ndũgũ ya biũ, ndagũthaitha nĩ twagĩa ndũgũ tondũ wĩna ngoro njega mũno. Ahunjia othe mangĩhana tawe ona hatirĩ bata wa gĩthurano. Niĩ ona niĩ nĩ ndĩrarũgama ndikũmwĩrĩte, no ndũgamaga ũrĩrĩ igũrũ ndagwa ngakoma. Niĩ ndiendete maũndũ mangĩ niĩ makĩrĩa magũthiĩ na mbere. Investors othe ũkai haha, investors, na ndigwĩtana maita merĩ, all the investors